Subscribe to our channel, ring the bell to get about our latest videos. Bara ito tiako giana na remena mwere na thakame ithuĩ tũrũaga na maroho. I am teaching you these things ne komo equip ne komo hada nigetha yoto-inĩ cianyu na thiri-inĩ cianyu na hitho-inĩ cianyu mwamenya nĩkĩ kĩmũninaga na nĩkĩ kĩmũhĩngaga nigetha iroto cianyu cianjie kũhana ta cia Jakubu atĩ nĩ kĩroto-inĩ ndoneire thenge nĩ thenge ciokire kĩroto-inĩ na ikĩmĩti puri cianyu cigĩtuĩka ciakwa. Oguo nĩguo Ngai atunyire thoguo ũtonga wake akĩnengera. No ũtunyirwo kĩroto-inĩ, no ũherwo kĩroto-inĩ. Watch out your dreams. Watch out your dreams. He mũndũ wĩna kĩũria. Ũria. Mwathani agocwo amarĩtwo njĩtagwo David Irũngũ. Ũngĩrota wĩ kanitha-inĩ na ũrote wĩna mũtungatĩri ũrĩa mũkoragwo nake, kĩu nakĩo kĩramaanisha atĩa? Thank you. Ũcio ũngĩ ũkwendaga kũũria, just answer those two. Thengio kanitha amarĩtwo njĩtagwo Stanley Kĩnjua. Ngũria kweri mũtungatĩri kwĩ hĩndĩ mũndũ angĩkoma na wage kũrota wĩ toro na atĩ ndũrarota. Andũ twarĩ na discussion ĩyo. Thank you. Thank you, I get you. Negera madam umwe tu we haha muda fora and I respond very quickly. Microphone here ama kuna mwingine? Faster. Mwathani agocwo. Amen. Yũngĩrota president okĩte gwaku agĩgwĩta rĩtwa. Okay. Sawa. Enda kwa yule. Deborah, please. Hello. Niĩ ndũraga ndotete njũrĩte maitho. Rĩngĩ tũrĩ handũ ũguo ngageria kũhingũra maitho. Asante. Sawa. Aya. Okay. Ya mwisho kabisa, ya mwisho pale. Mwathani agocwo. Amen. Ni hwaĩ ndeire ngĩrota nguĩtwo nĩ mbarathi ĩracokera uma na maita merĩ. Thank you. Now, ingĩtĩkĩria andũ tarĩ kũrĩa thutha gũtirĩ guoko gwĩthĩ. Andũ nĩ arotu. Andũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ngũhe. I'm okay with those. Nĩtũrĩ coka hĩndĩ ĩngĩ. Thank you. Andũ nĩ arotu. Ngocokia kaũndũ kau na njĩra hũthũ mũno. Nĩ ndakũbundithirie gũtaũra kĩroto. Ngwambĩrĩria na kĩa mũthurĩra ũguo no mũndũ no akome age kũrota. Yes. No ũkome na ndũrote. Na no ũkome ũrote tũroto tũingĩ twenyu ta magana mana. Tũingĩ tũnyamũ tũu ndũgatũririkana tũtirĩ na meaning. Kĩroto gĩothe kĩ meaning nĩ kĩroto kĩna unfolding sequences of event. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kĩna scene ta twathiĩ rĩ tũkĩrĩkia hau twauma hau tũgĩthiĩ twakinya rĩ tũgĩkora ng'ania twamatiga ngĩona ng'ania no igua nĩ rũgano rũranfold no tikanyamũ kau gagũkoma ũguo kona ngi atĩ wegũtha wokĩra tũu nĩ mĩnoga tu. Mũndũ ũrĩa uma harĩa auga ũhoro wa kũrota wĩ kanitha-inĩ na mũtungatĩri taririkana ũrĩa ndĩrakũbundithirie. Kĩndũ kĩa mbere kĩroto-inĩ rora character. Who is the character? Character ĩrĩa wona hau no na nĩ kũmuma na nĩ kĩ mũgwĩkaga automatically nĩ ũkũmenya character nĩwe kwĩraga no. Koguo no tũcũcũte mũndũ kũnjũria cokai harĩa ndĩramũbundithirie. Identify the character. Identify the time. Kĩkuonanagia mahinda marĩkũ kĩroto kĩu. Akorwo gĩgũgũcoketie wĩ kana omenye kĩu nĩ kĩroto kĩa past kĩrenda gũcokia thutha. The dream is not good. At the same time ona hau ũraonio wĩ kairĩtu ga cukuru kana ũkuĩtwo nĩ mamu wanyu rora nĩ character irĩkũ ciho. Kĩroto gĩothe kĩdefinagwo nĩ character. Andũ arĩa mauma ho nĩa na nĩkĩ megwĩkaga. Ũhoro wa gũkuo nĩ mbarathi is a bit tricky. Tondũ mostly mbarathi nĩ yonanagio na mbara na mbarathi nĩ yonanagio na gĩkuo. But if ndĩrĩ kũndũ ĩgũtwarire ũrabatara kũhoya either there is war or death ahead of you nĩgetha ũndũ ũcio ndũgakorwo hamwe nawe na nĩũkũhoerwo nĩ pastor Mũrĩithi. Kũhingana maitho kana gwĩkora nduma-inĩ ũrote wĩ nduma-inĩ kana ũtekuona it means obstruction, barrier. We muhingire ka
hau ndungikira hapo hutoki. You need deliverance. Kenda muri deliverance to cia goroki itegoka kuruto ngoma kujeni Tuesday hapa mtu akona mambo kama hayo. Huyu bwana ako sawa huyu. He's good. I believe in him. Anafanya kazi huyu, anajua kazi yake. Ukona mtu nderehokera wira ujue huyo mtu najua vyenye anaweza fanya. Anaenda muitiririe maguta. Ogwo ni ari gicunji kia roho wakwa. Na ndakwirire wega nginya ngirota kibutha ngikora ni kuga atia ongirota we mukuo omenye tiwe mukuo at that time we tiwe active we ne mathiko maku iroreire. It's a very dangerous thing ko atedi mathiko maku kono rwarota we mukuo no kono ni wathiko na uma kuo nawe we mukuo na uma mathiko mau ko ne kuo ni omuthiro waku guthira wiroreire uguo utaomena ire ria gwirorete mumiriyo kayo ikororete. So you must watch those dreams. Ogirota mwana muthamaki. Tamutumia ucio wori oguo. There is promotion on the way. Hoya. Negetha ngoma ndakaige kindu mbere yaku. Na ndimo heiro haro aruhuo. Ruhurutanaga. I think I have covered almost 90% of the dreams. If you are one of those, makoreto na those disturbing types of dreams, stand on your feet. Akorio mwawaria makoreto na iroto scaring ugama haguri. Thank you. Thank you. Thank you. Hi. Yeah. Pastor Mureithi, hapa kuna kazi. Niegwe kwa undu umwe, macio mangi ndigire pastor. On Tuesday, doors are open. Kuma thaa 3 kinya thaa 9. If you need my assistance, you will invite me. No go to gukora undu umwe. O ringi. Thie o identify kiroto giaku. And I take you through again, no ndo andu mariganagirwo narua. Kiroto nigetha ukimenye. No thio menye pio. Na ndirenda ukora warumirira makinyi maya, ni ukumenya fiu ni kuga atia. Orore kendo kia mbere, character. Nia mauma kiroto-ini giakwa. Tuma nao ha. Ni andu akuo mauma muoyo ni menyiri omwe awatekari no aje kumenya kiroto kiu kiroiga atia. Orore kindu gia keri sembo ni kinyonire toguo cio gweta barathi ogino uge nyonire ngui sembo nyonire mburi nyonire mbea nyonire ngirio ni taru mundu mokira kinjira arotire akiongwo kiara ni nugu giki kinene na ni amuongire muno kiara giki kinene. Akejira riu ni ndiramenya uria ngwika na ndie uguo ni kuga atia. Sembo iki kiu kionirwo hau ni gigukwira ni ki nugu ni ndo bibiri kari ni yake automatically kiu kiroto kia something was taken ni kindu gikurutagwo thiini waku. Something was about to be taken out. Ona tumingi matagiaga ciana matumbe mao maiyeirwo nda ekiroto-ini. Ona ngina gukura ndotire miscarriage kana ngirutwo mwana ni ndagitari na ndari mwana automatically ni ruciaro rwaku rurathi. Ni ndakorire urore kindu gitagwo numbers. Ungiona namba kiroto-ini 1 2 3 4 5 6 7 tumenya o namba it connotes what? It connotes eminaga atia. Oririkane mandiko mandikirwo ruthingo-ini mene tekera kioneki kiu tu kia mandiko nikio kianinirwo thamaki wa mundu ona tige kingi mandiko na ndirakwirire namba nicio ituragia andu. Ungithie handu uragio kitambulisho kauga namba yako ya simu wewe itura ni namba. Ingikona ngira kadi yako ya bengi no nginya unjire pin number.
wathi bengi uragio account number namba kiroto-ini ni minaga a lot rora nĩ irĩkũ na citaukaga atĩa. Ũndũ wa kana ndĩrakũrire nĩ ihinda kiroto kĩu nĩ kĩa rĩu nĩ gĩa tene kana nĩ maũndũ magoka. Kĩa rĩu nĩ kuga atĩa? Jusufu Herode nĩarenda kũraga mwana ũkĩra iyo rĩu mũthi Misiri. Koguo kiroto kĩu nĩ gĩa time iyo present time. Na gwĩ kiroto ta kĩrĩa kĩarotetwo nĩ Jusufu mũnini na akona na akainamĩrwo nĩ aria nyina. Kĩu nĩ kiroto kĩa future. No nginya menye kĩrauga nĩ gũgekĩka kana nĩ rĩuĩka. Na nĩ mũgũtaũkwo. Ũndũ wa gatano nĩ kĩndũ gĩtagwo message in the dream. Gũkwĩragwo atĩa? Na ndakũrire message nĩ maita matatũ. Kũrĩ nyandĩke ĩrĩa written na nĩ kũrĩ audio ndaigua mũgambo wa njĩra. Ka hĩndĩ ĩyo nyuma ndona handĩkwo na nĩ kũrĩ message felt. Hĩndĩ akũrotaga ũguo rĩ ndaigua na kũu thĩinĩ wakwa. Ũguo ũiguire nĩ atĩa? Akoo nĩ mũgambo rĩ ugire atĩa? Akoo nĩ mandĩko rĩ mandĩkirwo atĩa? Hau ũhoro waku na iroto ndũgagũthĩnia rĩngĩ warũmĩrĩra maũndũ macio. Na wariganĩrwo wogũre CD ĩyo repeat again and again. Ndikana mũigua tũruga arakira nyũmba ona ndana mĩingĩra arakua atamĩingĩrĩte. Kana hĩndĩ matua kũrĩkia mũtumia arakua mũkanda naingĩra nyũmba ĩyo kana mũthuri ndaingĩrĩra nyũmba ĩyo. Andũ acio mangĩkorwo ũhoro wa ma makoragwo monetio written message. Written message nyandĩke tu. Ona gakorwo ngoro-inĩ yake na guoya nĩ araigua ai kaĩ ngũrĩkia gũkũ ngue kana. You see those things and I told you can die in the dream. Gĩkuo kĩroto-inĩ nĩ gũkuagwo. Angĩkorwo andũ arona magĩkua mathiaga kĩroto-inĩ magathi makinya kũndũ matangĩcoka. Angĩkorwo you can be judged in the dream. Abimeleku atuĩrĩirwo kĩroto-inĩ akĩona mũthuri ũyũ mũkae nawe nake na rĩu hana mũndũ mũkuo mbere yakwa rĩu gũkũgũtha ũkue we. Hau agĩtetera ndikũĩ ona henirio nĩ mwarĩ wa nyina. Koguo no ũtuĩrwo cira kĩroto-inĩ no wĩtetere kĩroto-inĩ no hotanĩrwo kĩroto-inĩ. Uga amen Simon. That's how it goes. Aya, Jusufu na rĩu nĩ kũririkania. Jusufu arote njera na andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ Firaũ. Ũmwe wa kũmũtwarĩra ndibei ũcio ũngĩ wa mĩgate. Ũyũ wa ndibei akĩrwo we ũguo ona mũthabibũ waruta kĩro nĩ kuga thutha thikũ ithatũ nĩ ũgacokio wĩra. Nawe rĩ warota wĩna ikabũ ithatũ mũtwe thutha wa thikũ ithatũ nĩ ũkohithio na ũrengwo kĩongo. Na nĩguo gwathire. Tondũ augire uma na ikabũ ithatũ ina mĩgate na kĩrĩa kiuma igũrũ nyoni igũka ikarĩa mĩgate ĩyo igĩthiaga. Akĩrwo koguo nĩ kuga nĩ ũkarengwo kĩongo. Ũguo ũndũ ũcio warĩ wa rĩu. The dream was present. Ngai aramũiguĩra tha. Ndirani kuhoya mahoya maingĩ. I'm a prophet. Mimi ni nabii. Na kuna wakati siombi. Na kuna wakati naongea na inatendeka. Mũirĩtu ũmwe tigane time nĩ aranjĩrĩte ndĩmwĩre Germany anyandĩkĩre message aranjĩra bishop wakwa hoera ngĩe na wĩra permanent. Ndiamũcokeirie ũndũ ndamũrĩkĩre message it's well with you. Thutha thikũ igĩrĩ anjĩrire bishop Ngai waku nĩ ngũtũrĩra niko kazi. Just that it's well with you. The Bible says in the book of Isaiah, tell the Russians that it is well with them. I want to prophesy. I say and I declare, that it is well with you. Yes. Gotira roho wage kuo kogera kiroto-ine, gotira wanyu ogothenera kiroto-ine, gotira kuo njera kiroto-ine, gotira kuo herwo kiroto-ine, gotira ogothenera kiroto-ine, gotira ogothahira kiroto-ine, gotira kuhurunjukira kiroto-ine, kiroto giothe kirotetwo kĩũru kana mandĩko mandĩke kiroto-ine marĩa mandĩkĩtwo magũgũtuĩra nĩ twamakanjara in the name of Jesus. Jesus name. Arĩa marutĩirwo nguo kĩroto-inĩ nĩ twamacokeria nguo. Nĩguo Ngai. Arĩa menjeirwo kĩroto-inĩ nĩ twamacokeria njuĩrĩ. Oh yes. Arĩa marĩte gĩko nĩ twamatahĩkithia. Oh yes. Twamatahĩkithia nginya warigo ũrĩa matoĩ. The blood of Jesus. In the name of Jesus. Jesus name.
aria mandikirwo death sentence iroto-ine ni twakanja Yes. aria mathiririo guthinira iroto-ine ni twa reverse in the name of Jesus. Jesus. aria manekeretwo twana tukuete ni twatuthika Twamathika. in the name of Jesus. Jesus' aria matunyitwo name. documentary properties iroto-ine ni twacigira in Jesus. the name of Jesus. Hallelujah. aria matunyirwo opportunity iroto-ine Oh, ni yes. twamacokeria aria mahingiririo na njoe Oh, ni yes. twaciniaria Yes. in the name of Jesus Christ. aria marabataire mamatararekia ni twaciharagania Oh, yes. aria mararuga irio itarahea ni twaciruga Oh, yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In Jesus' name. It is well with you. It is well with I us. say it is well with you. It is well. It is well with you. It is well with In my the soul. name of In Jesus. Jesus' name. It is well with you. It is well with us. Declare na kanua gaku, it is well with me. It is well with me, Lord. It is well You with me. must shout this. In my life, It is well with me. In my life, it is well with me. Duga wega, it's well with me. It is well with me. It is well with me. Daike moya bara, It is daike well with moya. my soul. Just do a It is well walk. with my life. Just a prayer walk, a prayer well walk, a with prayer my walk, soul. It a is prayer well walk. with Don't my sit family. down. It Don't is sit well down. with my life. Do a It prayer is walk, well a with prayer my walk. finances. Kidogo It is tu. well with my faith. It Kidogo is tu, well prayer in walk, my prayer core. walk. It is well with my soul. It is well, my God. It is well in this church. It is well in the house of Don't you believers. think it is well with me? Family. It is well with our church. With my family. It's well It with is our well bishop. With my It's well with finances. my mother. It is well with my It is health. well with my It is destiny. well with my children. It is well with my calling. It is well. Arakatarabobo, Oh my God, and my katarabobo. tomorrow. It is well, Lord. Amwanyu matingĩhota gũtarĩria iroto ciao haha nĩ inathoni nĩ maũndũ marĩa memutĩtwo nĩ ngoma ũtukũ angĩ moka marĩa nogu nĩ kũrara makĩgethera ngoma angĩ nĩ assigned mawĩra ũtamenyaga ũrutaga atĩa ũtukũ angĩ nĩ matraveraga nyamũ ĩrĩa twĩtaga soul travel ũkahaica ũrĩrĩ ũgakoma thaa igĩrĩ no ũgokĩra 6 no ndũraire kũu roho waku nĩ ũrathiĩte ũkaheo mwĩrĩ ũngĩ another body ya gwĩka bituko. You need to be very serious. You need kwirutira kindu gya gwikura. This is good as a prophetic seed. Go, waino ukathi wiharirie. Ukana igongona ryaku mbere ya muthinjiri. Wikure. Hingura njira. Pathway. Cia gutungatĩrwo nĩ araika. Hingura pathways. Cia kũragĩrio nĩ Ngai. Nini ngenekera Ngai muno tondu nĩ njĩra maũndũ maingĩ. Ndirĩ mũroti muno. No ndĩ mũno muno nĩ tũtaga tũroto tũingĩ tũtarĩ na woro. But once I dream, it has to be fulfilled. Ngai nĩ ndĩhagira scripture ũtukũ. Scripture ũguo. Ndokĩra ngamĩthoma kahe message. Na go scripture menyaga ĩno nĩ yakwa, ĩno ti yanyu. Yo nĩ jua si ya kanisa, ini yangu. Kĩhunjio kĩu nĩ gĩakwa ndĩhunjĩrie ti kĩanyu. My sister, no nginya maitho mau maku mahingũrwo, mau mahinganaga. Lazima ifunguliwe katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo farasi lazima ifukuze iachane na wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Barathi thiaga bara. Ona Kenya barathi kuwa borithi. Barathi ndũngĩ. Kana macindano na nini icio. Ora wakorota na ngui na indo ta icio. Please separate yourself. De-link. Weheranie na roho wa ngoma o influence. Let me tell you. Akonduri namba ciakwa cia thimu ndũngĩhũrĩra. Tondũ ndũrĩ na contact nani. No ngũheire kana ũhe mũndũ nĩgetha ũhũrĩre. Roho wothe mũru nĩgetha one ha gũgũkinyĩra. Nĩ ũrĩ mwanya ũrĩa wahingũrirwo hani. Influence yake ona njĩra. How? Rĩngĩ through anger. Rĩngĩ nĩ marakara tu arakarire mũthenya ũmwe. Ta kesho arakarirwo gĩka maũndũ ngoma akĩona njĩra. Ta thikĩrĩria. Musa arĩ ndungata ya Ngai. No rĩrĩa ahũrithirie mathanire tu akĩgana contact. Nginya mathenya wa gũkua nĩcio nĩ akua. Tondũ nĩ amahingũrire njĩra rĩu mamũmenyage mamũmonitage. Musa agĩkua ũguo Saitani arĩ hau. Merĩ tondũ nĩ akuire. Nĩ agĩte na contact. Nĩ manja kũmonita.
Tare ndo ta ithuĩ to influence aga andũ aingĩ gũkũ gũtiagaga thigari nĩ hinya mũno tũthome wiki igĩrĩ ithatũ gũtarĩ thigari na mũtingĩcimenya metagwo andũ intelligence nĩ matirĩ kĩndũ marenda wenda kũmenya mũndũ ũyũ nĩ atĩ arera andũ tondũ mũndũ influence andũ makĩria ma ngiri no agarũre thirikari no ambĩrĩrie kĩũndũ kĩũru kĩ movement kĩũru nyambo iria mwĩna ngaro-inĩ ithikagĩrĩrio ũkiuma studio guo ũrorekererie nĩ rũikarĩre thĩ nĩ arũme maigana ona oru mathikĩrĩrie kĩo rauga ikĩorera andũ bũrũri nataka kuambia wananchi nini tathia hau rumane rũcio wone wekinya hwainĩ kana mande rũcinĩ ũgakorwo hana ũũ nginya ithuĩ tũtaũĩ kana tiguo ngaro ya ũthiaga kana tiguo Simon gũthiaga watuĩka influential you have a contact with the DCI they monitor you ũguo nĩguo nacio ngoma ciĩkaga they monitor you na njĩra ya gũkũdestabilize na gũgũthũkĩria njĩra ciaku ciothe cia kĩroho nĩ kĩroto disconnect yourself from those streams ndotire ndĩna ciongo mũgwanja Ngai ndangĩkũrehera ciongo ta icio you need one kĩu kĩmwe nĩ ũrĩkĩtie kũhũthĩra akuongerera ingĩ ithathatũ mũririkane gũkũ thĩ nĩkuo ngoma ikaraga na nĩkuo tũrĩ wachawi wakwa na watu wa roho mbaya na andũ arĩa maninaga andũ a gĩthemengu na gĩta andũ a huho na andũ arĩa memaruo ma success cia andũ mũndũ ũngĩkũmena tũhũ ũtarĩ ũndũ wĩkĩte andũ maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie ndamũ disconnect na ũru wothe ndamuheranĩria na mbara o yothe amen ona mũira mũkĩte gwĩkũra na magongona marĩa mangĩ mekũrutwo Ngai ona mũgitĩra yes it is well with you mwakoma mũkomage ta twana na mũgakoma toro wĩna thayũ araika Ngai makambataga magĩikũrũkaga naguo mũgambo wa Ngai mũkamũiguagĩra kĩroto-inĩ mũrothomagĩra Bible iroto-inĩ mũrotaragĩra mbeca iroto-inĩ mũrona ũtonga mũingĩ iroto-inĩ yes Lord in Jesus mighty name hallelujah Bwana usemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu natembea na wewe Bwana usemu tukugerera njĩra yaku Ngai na tũtikie ũhoro waku na tumbũre ndeto ciaku we Jesu mũhonokia witũ oh yes tũgũikara harĩ we kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa mũriũ na kwa roho mũtheru negetha utwaranage na ithuĩ no tũrathimage na negetha ũtũhonokie kũrĩ maũru twerekereria harĩ we tũrĩithio nĩwe tweterere gĩteithio gĩaku kĩrĩa gĩtangĩheanwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ tweterere thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we ona gĩkeno kĩrĩa gĩkenagia ngoro ya mũndũ matukũ marĩa twĩ muoyo-inĩ ũyũ ona rĩrĩa tũgakua tũtũũrio nĩwe tũrĩithio nĩwe na tũmenyagĩrĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe mũriũ na muoyo mũtheru haleluya ita mũndũ ũmwe guoko mwĩre ti itherũ wega na ũtugi itherũ wega na ũtugi nĩ rĩrũmanagĩrĩra nawe matukũ mothe muoyo waku nawe nĩ ũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia amen wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya roho mũtheru cirogĩa nawe rĩu na hingo ciothe tene tene shalom Subscribe to our channel, ring the bell to get about our latest videos.